githomo gitari marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoretwo gĩa gwĩkĩrĩrwo nganja na nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aciari hahu nene gũkũ bũrũri-inĩ na itakũrĩa marĩgu haha ndĩna anyiti itemi gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Rũirũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a hihi rũciũ rwa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi harĩa rũgũkorwo na tũkĩanjĩrĩria nawe nĩ ngwenda wĩgwete marĩtwa ũtwĩre wĩũ na ũtwĩre atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi rĩ kĩngĩtuĩka nĩ kĩeherio rĩ gĩgũkorwo gĩkĩhutia ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩhana atĩa? Harĩtwa gĩtagwo Mr. Mwangi ndĩ mũrutani gũkũ cukuru wa Gĩthũngũri na otoguo moigua gĩthomo kĩa gĩtarĩ na marĩhi kĩngĩtuĩka nĩ gĩa kweherio no gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno bũrũri-inĩ tondũ ciana citũ nĩ ikwamba cikorwo cina drop out nĩ cikwehera cukuru na ciehera cukuru ĩtigwo ya arĩa mena mbeca itonga na oguo matakorwo mena gũthina gĩthomo rĩ noguo ũkora ũkwo wĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ na mũno makĩria ona ciana nĩ igũkorwo cikĩoha nda ciĩ ciana nini nĩ igũkorwo cina kũhika tene ona ndawa cia kũrebia cigũkorwo ciĩ nyingĩ matũũra-inĩ koguo no twende gĩthomo kĩa gĩtarĩ na marĩhi gĩtigatuĩke nĩ gĩkwehera bũrũri-inĩ tondũ nĩ gĩteithĩtie mũno ciana citũ. Nĩ ngatho reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũnyiti ũngĩ itemi kana Bishop Ben. Karibu sana Bishop. Asante. Tatwĩre atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa gĩtarĩ marĩhi gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ gĩtumũrĩte wagagu mũnene mũno kũngĩtuĩka thirikari nĩ ĩkweheria rĩ gĩkũhutia ciana nyingĩ atĩa na twamenya gĩthomo nĩkĩo rũciũ rwa bũrũri? Wa mbere nĩ kwamba kuga atĩ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩmwe tũtangĩringa itherũ ta bũrũri tondũ bũrũri weheragwo nĩ ũrimũ kwagĩa na arimũ na mwarimũ wĩra wake nĩ gũshape mũndũ ũtarĩ kĩndũ amũtue mũndũ wĩna kĩndũ na it is so sad na nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atongoria arĩa makinyĩtio hau nĩ arimũ makĩenda kũrehe itherũ ũndũ ũkoniĩ gĩthomo kĩrĩa gĩgatua ciana iria twĩ nacio ũrĩa o mahana mũthenya wa ũmũthĩ na gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũngĩta necessities thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa mbere nĩ gĩthomo na anytime tũkũhutia gĩthomo nĩ kũhana ta twahutia rũciũ rwa bũrũri ũyũ ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe wagagu. Nĩ ngatho mũno Bishop reke tũkorwo tũkĩhingĩrwo nĩ mũciari ũmwe kuma gũkũ Gĩthũngũri ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ mũrĩ ta aciari rĩ ndeto ĩno nĩ ĩramwĩkĩra guoya mwaigua atĩ mbeca cia gĩthomo hihi nĩ cirathiĩ ũguo cikanyiha na gwatuĩka rũciũ no ciage kuoneka na ihoya rĩanyu rĩ kũrĩ thirikari rĩ nĩ rĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Kwa mbere hamarĩtwa njĩtagwo Alex Karoki niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi wa cukuru wa Gĩthũngũri harĩ ũhoro ũcio wa free primary education tũraigua twĩna wagagu mũnene mũno ithuĩ ta aciari twaigua atĩ mbeca icio no twage gũkorwo tũkĩheo na nĩ ikoragwo irĩ cio kĩguni kĩnene mũno thĩinĩ wa cukuru ta ũyũ rĩu ũngĩrora itũũra rĩrĩ andũ arĩa aingĩ maikaraga gũkũ nĩ casual labourers na matirĩ na indo na amwe matingĩhota kwĩrĩhĩra cukuru ũcio koguo kuga nĩ kweheria gĩcunjĩ kĩu andũ a itũũra rĩrĩ nĩ tũkũgiĩka mũno nĩ magũthĩnĩka mũno na ciana nĩmwe nĩ igũtiga thukuru na wona matiga thukuru gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa society rĩu twaigua twĩna wagagu mũingĩ mũno na tũkahoya thirikari korwo no kũhotekeke gĩcunjĩ mbeca icio cikare ũguo ona korwo nĩ ciongongerereke nĩguo tũngĩkena mũno makĩria handũ ha kũnina. Ũcio nĩ uge wa anyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri gũkũ mwena wa Rũirũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩũria thirikari harĩ maũndũ marĩa mothe ĩrathiĩ na mbere na gwĩka ĩgagĩkorwo ĩgĩkĩnyihiria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa thukuru cia mũthingi na thukuru cia secondary mbeca amu gĩthomo nĩ gĩkoragwo na itemi inene mũno harĩ gũtwarithia na mbere ũtonga wa bũrũri. Kuma gũkũ Rũirũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu ngĩribotera tabarĩra ya uge waku niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.